Kanitha-inĩ wa Gĩathũgũ Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, endwa aya mekinyĩtie gũkindĩra wendo wao ona amwe ao maikangĩtie mĩaka. Ũmwe wao nĩ Stanley Gumbo wa mĩaka 78 na mwendwa wake Rosemary Wairimũ arĩa maihũrĩtwo nĩ gĩkeno thutha wa gwĩkĩrana icũhĩ thutha wa gũkorwo marĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 35. Morĩtie andũ ethĩ arĩa maraingĩra ihiko-inĩ gũkorwo na wohanĩri na ũkiranĩrĩria nĩguo gwĩtiria ihuhũkanio cia ihiko. Mũndũ akĩoya mũtumia mũirĩtu ũrĩa aroya rĩ, akaribota kwa aciari nĩgetha aheo kĩrathimo na ndagathiĩ moko matheri, nĩgetha aheo kĩrathimo, nĩgetha kĩo gũkũ kanitha-inĩ rĩ, kĩrathimo kĩrauma kũrĩ Ngai. Mamenyerere gũkiranĩrĩria tondũ hau nĩho haraga andũ marateng'era kũingĩra nyũmba no hagĩa kaũndũ kanini mũndũ agacoka o ta ũrĩa tũkoragwo barabara-inĩ ũtwarithĩtie ngari rĩ we ndũgĩkoraga bump ũthiaga ũmbũkĩte no nginya ũ slow down ona kĩhiko nĩ kĩrĩ tũmĩambato tũu. Samuel wa Mũturi wa mĩaka 28 arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ egũkorwo arĩ kĩonereria kũrĩ ayuthi angĩ. Nĩ ndĩrakena nĩ ona nĩ gwĩka ũhiki na andũ maikangĩtie mĩaka tondũ nĩ magũthiĩ nĩ tũthiĩ tũnyite magũthiĩ manyitĩrĩire. Kwa kanisa kuona ni poa watu watuandalie siku kama ya leo. Yeah, nafurahia sana. Mũtungatĩri wa kanitha wa PCEA Gĩathũgũ ũrĩa ũnyitithanĩtie mohiki macio nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa athuri na atumia acio. Na nĩ achievement ona rĩrĩa woneka itũra-inĩ tondũ kanitha it is the right of the community. Rĩu rĩrĩa athuri aya moka na magetĩkĩra, we are really proud of them. Ona ngahoya Ngai arehe angĩ nao meke ũhiki nĩgetha kanitha onaguo ũgĩe na ũrugarĩ. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia augĩte mohiki ta maya nĩ marateithia kũnyihia ngucanio cia indo rĩrĩa ũmwe wao ahurũka. Mohiki maya no maratũteithia mũno ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na maũndũ megiĩ succession, tondũ maita maingĩ rĩrĩa kwagĩa na gĩkuũ kĩa mũthuri kana kĩa mũtumia, especially arĩa wa ndigwa, nĩ tũkoragwo mũno na mathĩna ma ũrĩa maũndũ ma mũciĩ ũcio megũtabarĩrwo, makĩria mũno ũhoro wa indo kuma moko-inĩ ma aciari gũthiĩ moko-inĩ ma ciana. Nĩ tũkoragwo rĩmwe twĩna mathĩna maingĩ nĩ tondũ wa gũkorwo gũtirĩ na mũndũ ũrĩa officially kana ũrĩa ũronania atĩ nĩ ahikĩte kĩhiko kĩa kĩwabici kana gĩa gĩkanitha, na ũndũ ũcio mohiki ta maya mekĩtwo nĩ megũthiĩ na mbere na gũtũhũthĩria maũndũ ta itũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Ona nĩararaga aikaire o thĩ ũtukũ.